thabarĩ ĩno ya president William Ruto nĩ akĩrĩ kũrĩa Amerika gwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩkorwo akĩrĩkia mũkondo wa mbere wa thabarĩ yake kuma Atlanta gũthiĩ gĩcigo gĩkĩ kĩngĩ kĩa Washington. Thabarĩ ya bata mũno ya kĩbũrũri tondũ tũtiĩrĩga gũkorwo na thabarĩ ta ĩno. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmarĩrĩria, no ririkane Kenya Revenue Authority nĩ ĩrakũririkania we mũhũri wa biacara ona we ũtarĩ maũndũ-inĩ megiĩ magoti ma VAT atĩ no nginya rĩu ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya eTIMS. Na eTIMS nĩ invoicing solution ĩrathondekwo nĩgetha kana ĩthondeketwo na ĩkarehwo nĩgetha we ũkorwo wĩ mũhũthĩrie maũndũ ma record keeping. eTIMS nĩ hũthũ kũhũthĩra, no mĩone na ũhũthĩre angĩkorwo wĩna electronic device iria ciĩtagwo nginya cia USSD, twari ũhoro nginya wa thimũ, computer of course, na nĩgetha ũmenye ndeto ici wega no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa www.kra.go.ke. no ngugĩte nĩ gũtarĩria ndeto ĩgiĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya Frank Adams, na nĩ njũĩ mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Nanyuki, na ngĩũka ndeto ĩyo nĩ gũtarĩria pole pole tu kahora. Haya, katome tuthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona Mheshimiwa Joshua na actually no kwambĩrĩria gũtũgeithia tondũ tũtikwĩrĩga na nĩ twakena nĩ kuona Ngai no akũrorete na agakũmenyerera. Actually ndatwĩrĩga ino na gũtiarĩ na maũndũ maya maũndũ ma mĩĩrũ matiarĩ maingĩ, koguo no na Ngai nĩ akũrorete mũiyũro-inĩ na maũndũ maya mangĩ. Tũgeithie twĩrĩ ũhana atĩa? Ndikwenda gwĩtĩkia tokugaga mũndũ wa Murang'a ndangĩakinyire Nairobi nĩ mũihũro. Aca ningĩ mũiyũro to Murang'a kana maĩ mahiũ kwao nĩ matuĩka ona kwanyu nĩ matuĩka mũno. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho kinya nĩ ũndũ wa kamweke kau tũhe nĩgetha tũgĩũke tũkĩrung'a igĩrĩ ithatũ cia bũrũri na ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũkĩhana. Na gatonye ndĩmũtume na ngeithi nyingĩ mũno kuma Murang'a, na nĩ kũnjĩtĩkĩria ngĩgeithagia thikĩrĩria itũ na arĩa maratũthikĩrĩria kinya kũrũmĩrĩra kũrĩa ng'enda-inĩ. Ngeithie mũthuri ũndũmire na njĩra ngũgeithia mũno, etagwo Njũgũna Mũcerũ, no akũra kũrwĩtwo mũthigiriri Bill Ward, manyitanĩire na Njogu kũrĩa Murang'a Daina Farm, taxi othe ndamĩa kũrĩa Murang'a kĩrĩa-inĩ mahingũrĩire mathikĩrĩirie. Mheshimiwa Macigo ena baratha yake athiaga akahingũrĩra radio magakira hau magĩthikĩrĩria, na Mheshimiwa Gacũi ekũra kĩhumbu-inĩ. Ngwĩra Murang'a nĩ kwega na wĩra no ũrarutwo, na nĩ ũngenagia kinya rĩrĩa ũkũmuramura ngathĩti wakinya ha Murang'a. Kaingĩ mũno nĩ ũkoraga Murang'a gũkorwo ũkĩaria ũhoro wa wĩra, na Murang'a nĩ tũthiĩte wega. Actually kaũndũ kamwe gatũkenetie mũno nĩ atĩ twĩ hakuhĩ gũ celebrate gũkinyia kũrogota igoti ciringi birioni 1 kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire. Tũkoretwo na kũu kabere tũkĩoya mirioni around 400 600, target itũ yarĩ 800 tũrorete harĩa tũngĩoya. No kuma governor arehe ũhoro wa mĩtambo, tarĩu ngĩkorwo kwĩna mũndũ ũrenda service ya thirikari kuma Murang'a, either nĩ gwaka kwa apply license ũrahũthĩrwo thimũ, ũguo marima makahingwo kũrĩa mbeca cigũragĩra. Tene nĩ kwĩragwo kinya ũhoro wa parking kũrĩa andũ methondekagĩra tũrĩthiti twao magakĩrĩhagia tũrĩthiti twao. Rĩu ũhoro wa mĩtambo woka mbeca irathiĩ gĩkabũ-inĩ gĩa thirikari, na nĩkĩrwo na mĩbango ta Inua Mkulima, Kang'ata Care, ũhoro wa Smart City, ũhoro wa Murang'a Youth Service ũgĩkinyĩrĩka nĩ ũndũ ũcio wa igoti rĩa kũrĩa thĩinĩ. No nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩkie na kuga gaka, he thibitarĩ ĩtagwo Kennedy Matiba ĩkoragwo harĩa Keno, na tondũ we nĩ ũkĩrũmagĩrĩra ndeto cia Murang'a, thibitarĩ ĩyo hĩndĩ yahingũrirwo hau kwarĩ na ciaca nyingĩ mũno, tondũ nĩ nyũmba ya mũndũ yoirwo ĩgĩkomborwo eta cost ya makĩria ma mirioni 15 per month. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũranagio tondũ kwĩna mĩgũnda ya thirikari ya wakuhĩrĩ, gavana wa hĩndĩ ĩyo agire o gwaka thibitarĩ ya mũgũnda-inĩ wa mũingĩ atige gũkombora. No tũgũcokia ngatho tondũ harĩa rĩu Makenji Keno thibitarĩ ũcio wa Kennedy Matiba nĩ ũkorwo ũgĩthamĩrio hau. Thibitarĩ ũcio nĩ kũrĩka ũrarĩka nĩgetha tume gũkombora nyũmba igũrũ tũthiĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari tũhote gũsave mbeca iria tũrarĩhaga rent. Na ngwĩciria mbeca cia gĩcĩbũ kinya mandagĩtarĩ a Murang'a nĩkĩo na matirakoma tondũ rĩu mbeca nĩ tũgũkorwo twasave kinya rĩu ũhoro wa ndawa na kĩ, na nĩ ũhoro mwega hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yako ĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Nĩ kwĩragwo atĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nyũmba ya mũndũ ĩgũkomboragwo rĩngĩ akiuma na kandiru karĩa mauma kuo hĩndĩ ĩyo ĩngomborera nyũmba nayo kĩrĩa kanyamũ gaka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa gavana aroka akengutia mũrigo ũcio kwĩ mũikari wa Murang'a, thibitarĩ gako ĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ, nĩ ũragũcokia ngatho. Thank you. Asante sana. Haya, kĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Maitho ma bũrũri kwĩra Mheshimiwa Ikonya. Thank you bwana Gatonye, na mbere nĩ kũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, na tugaga twoka haha ithuĩ ciothe tũkaririkanaga atĩ ũkinyĩrĩrio mahinda na mĩeke ĩheanagwo nĩ Ngai, koguo nĩ Ngai ũtũhete mweke tũmũcokerie ngatho. Wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu Kangangi, na nĩ tũkĩgeithĩtie mũno. No Saturday he mũndũ andwarĩte bũrũri ũtarĩ ngi, gũkorwo na kũndũ bũrũri ũtarĩ ngi
ndatwaritwo kuria he muthuri murata wakwa wetagwo John Gitau. Okay. John Gitau akwa surveyor kuria Gikuyu woma muno etagwo geoplan geo consultant kuria Gikuyu akindwara handu he gwitwo Runda. Wow. Runda handu he gwitwo Runda Paradise handu twathire kwa muthuri wetagwo Dennis Runda de kugiria no rufio ne kuria wega koguo tirenji. Okay. Na thuri twakurania nao hau he muthuri gwitwo Dennis watu state hau na tuthinjire mburi na chairman wake makiri andu arete tagwo Jimmy wa kurio Thiru na patron wao wetagwo Martin Njuguna makikiga ngeithie baratha. Na koguo ngicokeria Gitau surveyor no kindwara bũrũri utakirengi na ni uguo ni undu kiri mwega na ndoci maigire na baratha matinjire muri kumithĩnjĩra ngoima mangiria koguo mwagibanga twakimenya uria tugakiria ngoima iyo ni kwambia kwenda guthathaurwo riu ukageithio ni itho wa Mwai kuria twitaga Richard Mwarimu Njane na andu kuma kuria Kangangi muthuri wata kwetagwo Kimani wa Nini ni anjiria ngugeithira kiamukire ngeithi icio tumaundu turi twanarua muno injera kugweta nyonete kiumia kiu kana maitho ma bũrũri maikia maitho manjara hena tumaundu veri twiri twanarua muno gatunyene na kihakirira muno tondu thabari ya rucio yambagio muthi na maundu maria tukinyanirio muthi ni maundu mambirie tene na ni turari uhoro wa na ngwenda kuinjira uhoro-ini wigi ugima wa mwiri na ngeri uhoro wa ugima wa mwiri ndimuririkanie minister witu wa ugima wa mwiri America ni party ya delegation ino irathire ino ina president andu aya mathire na ndege no yakirwo bilioni makiria magana meri akiri hau ti bilioni milioni magana meri ndi tufururi nduri na njanjo tegwe gutire bũrũri ndukoretwo ũgĩprocure vaccine cia njanjo cia ciana mĩeri 9 rĩu ĩrũmanĩrĩire nĩ tondũ nĩ tũrĩ na thirĩ tũremetwo nĩ kũrĩha wa bilioni 3.6 na tũraria ũhoro wa njanjo cia bata mũno tũraria ũhoro wa njanjo cia polio tũraria ũhoro wa BCG tũraria ũhoro wa OPV IAPV tũraria ũhoro wa nyamũ ĩyo ya measles ĩtagwo MR indo icio ciothe cina ũkunderu atĩ ciana iria iraciarwo mũthĩ ũyũ nĩ cia expose kũrĩ ũgwati later in life tondũ njanjo ĩno nĩ ĩrĩ hingo ĩrĩa ũbatiĩ gũthecwo mwana aciarwo kũndũ kũngĩ maraima kaũntĩ ĩmwe gũthiĩ kaũntĩ ĩrĩa ĩngĩ gũtwara mwana akone njanjo kuria matari no hoti ni kuga mwana ucio egũikara ũguo na ndegũkorwo na njanjo na koguo ko ni mũrimũ ta wa polio we expect mũrimũ ya polio nĩ gũkorwo igũrũ mĩaka ĩgũka okorwo nĩ kĩndũ ta mũrimũ ya tuberculosis na ndui njanjo icio ciothe ijanjagwo ciana itironeka na nginya Council of Governors nĩ mandĩkĩire thirikari na thirikari ndiramaka ire niguo ndĩigũre makiuga atĩ nĩ mamba kũruta bilioni 1 atĩ mathiĩ meyarĩrĩrie marore kana nĩ megwĩtĩkĩrio twĩna thĩna wa mbia cigana 3.6 billion 3.6 nĩcio ciatũma ciana citũ twĩkĩre ciana ũgwati-inĩ twĩkĩre ciana citũ ũgwati-inĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno nĩ ngwĩra bũrũri ũyũ we need to get our priorities right tondũ maũndũ marĩa tũreka nĩ maũndũ ma laxity na tũkĩaria ũhoro wa maũndũ mau as opposed to maũndũ marĩa fundamental ta kĩndũ gĩtagwo njanjo ndathaitha honge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkaiyũ narua na mĩtũkĩ ĩyo tũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha njanjo cikorwo ci mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩgetha ciana iria ciaciarwo cihote gũkorwo 9 months tũtikoretwo na mĩeri 9 njanjo that is number 1 number 2 kaũndũ gake ngwenda kũgwatanĩrua mũno na ngwenda kwarĩria arĩmi a bũrũri ũyũ na arĩmi a bũrũri ĩyo kwenja arĩa marĩmaga iria akũrĩa Ndumberi ndĩri ya Ndumberi na kũrĩa Gĩthũngũri na ndĩri ciothe already cooperatives nĩ cirambirie gwĩtia arĩmi pini ciao ina gũtirĩ mũndũ ũkũrĩhwo rita rĩngĩ atambĩte gũtwara pini yake nĩgetha cooperative ĩkũhingũre nyamũ ĩgĩtwo e-teams mũrĩmi wothe rĩu wothe ũkorwo cooperative rĩu no nginya ũhingũre e-teams na nĩ metĩtio indo already ona gũtirĩ kũrĩhwo rĩngĩ after mweri gũtirĩ kũrĩhwo rĩngĩ nyamũ ĩno ĩtarĩ hingũre 5% ĩrĩa twaragia ũhoro wayo yakinyanĩra nĩ yagĩrwo na njoke ngũririkanie we mũrĩmi wahingũra e-teams to karia kau kĩndũ gĩothe rĩu ũrĩendagia kumanagia na ũmũthĩ kana nĩ gakũrũwe ũririkane ona farmers choice maraiga mũndũ wothe ũramenderia kĩndũ ũhingũre e-teams koguo kĩndũ gĩothe mũmera wothe kana kĩndũ gĩothe ũrakũria mũgũnda gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa ithano nĩ twambania nawe rĩu ũkinyite wega na mũndũ ũkũhingũra no ũririkane to karia gaika nĩ kĩndũ gĩothe ũrendagia invoicing ciothe na receipting ciothe
irekagirwo through teams nitwanyitana okay o ithikuririkanagia atiriri uthii na mbere na guthoma finance bill ino njeru tondu he handu ndironire nie ndirethomera ndirona o nawe ukoragwo na ndume kuria gicagi kana ni ya ngurue kana ni ya ng'ombe kana ni ya ki oyaga ndume gicagi ni kurika kuna totwaraga ndume ati ng'ombe ikatuhaega toro o nawe thirikari riu ni muri taranaga iri koragwo hau igatara marugera iri koragwo hau ire indo is a source of income ndego ciakio ire source of income na koguo nä rä koragwo hau ä gatara nä getha mwangirania na pepe kå rä ndumberio geithä tå thira mbe gå thoma document ä no nä ngå thiä maitho ma bå rå ri notåbangäirwo gä thomo kä ayo Friday gå kå gwä ciria nokoria nä gå kå gä pengere kä u å kä one no å menye rä u nginya må ndå wä na ndume ya gä cagi rä u thirikari må rä kona nä anyu na thirikari tondå is a source of income o irå gä ra thirikari ikandika he kä ndå aingä ria ena thä na å mwe tu cia gä cagi matirehaga ciothe na wahota gå tarä rwo marugä ra na å menye må tumia å cio ndarä kä tie gå kå rä a o hä ndä ringä twaigua atä nginya maguta ma thararä igoti rä rä a rä ndekithä tie å rä a hä mekuongerereka na gä kä ro kä a 80% mongerereka nä kuga nginya kandathi kari uri akuri agicagi karia kare ciringi 10 riu ndungigura ciringi 10 thavuni wa kibande uri uhuthagirwo ukugereka na ciringi makiria maigana rimwe haya uririkane twi thiini wa baratha ni tuguthie kuria heshimiwa aria angi ndirenda gukuririkania ati ndeto ino ya KRA ya mutaratara uyu wa A-Teams ni ndeto uraririkanio na ni huthu kuhuthira no mione ukihuthira USSD thimu kana computer nigetha umenye wega horo uyu wigi mitambo ino ya A-Teams igira ruhongene rwa www.kra.go.ke weshimiwa gikaba horo tugeithie maundu maria umuthi ndiraigua haha ri ni marangenia na ni wega gugiuka baratha na nyambiririe na kugeithia mu baratha o wothe haria ri na ngucokerie ngatho gatonye ni gutuhe mweke wa Wednesday ya muthenya wa umuthi 22nd May ni gukorwo turi guku tukirore maundu maria maregariura bururi-ini na wamukire ngeithi kuma kwi wa Kadesi na mundu gwitwo Rabdi kuma kuria Murang'a na kana kundu gwitagwo Mabanda na maundu mothe no maragithie ta uria twataririo ni muikari wa Murang'a kou gwiraga ni guthie thiaga weekend no guku gikaraga ni gwa Koimburi na kuno kurathie wega guku gwa Koimburi tondu mai riu ni magithia thiete no ni tukiagirirwo ni turorerwo riu tundire-ini jitu ingi especially andu a miena iri ya mugutha wa Saiso na mugutha wa Kahua no agirirwo ni kurorerwo tubara na njira igwete riu hakwa kiumbe niguo ndigagikorwo ni ndathie muno ndirenda gucokeria aikari a Moro ngatho MCA warugamire muthenya wa Sunday na ke address mundu witagwo Kimani Kuria kana Kuria Kimani niwe chairman wa finance and planning thiini wa bunge akimwira ni tukwendete muno no ni kuri na maundu ureka na maundu ukoretwo ugitugiria tungwenda gukwira ground ihana atia magoti maria ukoretwo ugitongoria ni matuhinyiriirie na no muhaka wicirie kana ni kuhuthirwo rahuthirwo kana ithuĩ yenyewe tukionĩ atiriri niguo ratwendera mubunge ucio ni ari na ihinda iritu kanitha muthenya wa Sunday gutariria aigire uria mukuga twike niguo tugwika riu nani ri ngwenda kuga atiriri akorwo mubunge wanyu ni aroka kwanyu akorwo ari kanitha akorwo ari mucemanio wa munada mucemanio wa CDF abai murugamie mucemanio mwire ikiria kiramuhinyiriria tondu riu twi moko-ini ma mubunge nyamu ino ni yumite kwa Njugu na Ndung'u igoka bunge whether i thiini wa stage ya committee budget ya mundu gwitwo Ndindi kana i thiini wao uhoro uria wiho ni atiriri i bunge koguo no nyende muikari wa Murang'a wa kundu gugwitwo Gatanga muriu atanaria tondu hindi wengi ni aremetwo ni kumithoma mena wa maua matiaithiranitie mambe mamwire thoma wega ucoke umenye gathabuni kahota kuongerereka waru uyu tutengeraga na hakuria wa gutherukio na maguta witagwo chips wahota gukorwo kiongerereka
thiĩ uge ũguo mbunge tuone mũthenya ũmwe tu wakiri witũ ũkiuga tuone wa maua ũkiuga ũguo tuone mũmbunge ũyũ witũ gwĩtwo Koimbũri kũrĩa angĩikaraga akiuga ũhoro ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ara mũndũ ũgwĩtwo Macua mũndũ ũgwĩtwo Kahangara wa kũrĩa Rari na mũndũ ũgwĩtwo etagwo Munyoro etagwo Munyoro na wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩgumo no twende kuona o mũmbunge no tũkuona atĩa tutikũmeterera kũrĩa mbunge tondũ tutigũthiĩ o kamacinani rĩ rekei ambe atwĩre mũrũgamo waku wĩgiĩ finance bill ya 2023 nĩ mwatwĩrire mũtiamenyire makorobia rĩu twaigua iria nĩ rĩoka mwatwĩrire tũtiamenyire makorobia iria na maũndũ marĩa mangĩ mothe haha nĩ tũrerwo ũhoro wa maguta haha nĩ tũrerwo ũhoro wa kĩna mukorwo na inyuĩ aikaria kũu mwena mbũthĩ cigana ona cia kwĩra mũmbunge tũkwenda kũigua uge waku igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ sawa tutanathiĩ he mheshimiwa Mutonya tutithio hanini unfortunately nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ andũ aya matikoragwo atĩ matiũĩ tondũ ndigwĩciria nĩ andũ akĩgu na matikaraga matu-inĩ nĩ moĩ mathĩna marĩa mena andũ na nĩ moĩ magoti maya nĩ gũkorwo makorwo manyitĩtwo kaũndũ na metĩkĩtie kwĩra thirikari haha ti hega metĩkĩtie nĩ kũrumana metĩkĩtie gũtetera andũ ao kaba andũ ao maharagane o megitĩre hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge amwarĩria ta ndũrĩka oiga angĩkorwo we nĩ ũraigua igoti rĩrĩ rĩa ngari nĩ inene tiga gũthiĩ na ngari rĩ ũcio ti ndũrĩka mũndũ rutaga wĩra na kawĩra ga taxi rĩ akuagia andũ na mũgongo tondũ thikũ ici ngari to ya gĩtonga ani andũ ingĩ mũno meyandĩkĩte na taxi mũndũ ũtũire na karũni arĩhaga agĩthiĩ akĩoyaga vits gake akuaga taxi mũndũ ũcio ekete aya anyway ndagĩtĩkĩre na kĩrote kwenda nyũmba ndagakĩrĩhe nyũmba no makore he ona kondu renda no ngari riu anyway tabũthĩke tũtire tũkĩhe mheshimiwa Mutonya nĩgetha tũgeithie mwarĩki wa wonjoria rũhonge rwa ũrogoti wa igoti KRA nĩ rũgũkorwo rũkĩamũkĩra birioni 12 makĩria nĩguo kũhota kũhĩtana na arĩa makoretwo matekũrĩha igoti kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo Treasury rwendekithĩtie KRA koragwo ikiamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa igoti rĩrĩa marĩrogotaga kumana na indo iria irauma nja ya bũrũri Treasury yugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrongereirwo gĩgũkorwo gĩkĩandĩka aruti a wĩra arĩa marĩ na ũtaaramu wa ũgacerũ hamwe na abitha a gũtigĩrĩra onjoria ikĩro ciothe nĩ marĩha igoti kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa kĩmũhuko kumana na hũthĩri ya motungata mao korwo makĩmetia mbeca rĩrĩa ndege yacererwo kana rĩrĩa thabarĩ yakanjwo kambuni ĩno yugĩte gũcererwo kwa ndege hamwe na gũkanjwo gwa thabarĩ imwe kumanĩte na ũnyihu wa aruti a wĩra a ndege hamwe na kwaga thibĩa cia ndege kuringana na watho na mitaratara ya kambuni ino ya ukui wa ndege kambuni ino ni ĩtĩkĩrĩtie mũhũthĩri wa motungata mao ukoragwo agicokerio mbeca wona ndege yacererwo kwa ihinda rĩa mathaa 8 kana thabarĩ ĩngĩkanjwo mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku cagũgĩkama wa Mwaura kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ haya reke tuthiĩ kwĩ mheshimiwa Mutonya atũgeithie na ihenya no ririkane KRA nĩ rakwĩra thaa ici no mwaka ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtambo wa e-teams na nĩgetha ũmenye na nĩ hũthũ kũhũthĩra nĩgetha ũmenye nĩ invoicing solution nĩgetha ũkahota kũiga records nĩgetha ũmenye ndeto ici ingĩra rũrenda-inĩ rwa kra.go.ke mheshimiwa Mutonya tũgeithie na ihenya thengiũ mũno Gatonye na nĩ njoe kanya gaka nyitanĩre na baratha yothe kũgeithia mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ arĩa me ngari-inĩ arĩa me barabara-inĩ arĩa me mĩciĩ arĩa maratũthikĩrĩria me stage-inĩ mĩkawa-inĩ karibuni sana na mũigue mwĩ kũrĩa mwagĩrĩire tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũranyitanĩra na mũbaratha o weta tũrũcinĩ Gatonye ngwenda kwanjia na kaũndũ ndĩronire wiki ĩyo nĩ ngwĩraga maita maingĩ wiki thikũ ici anga nĩ ĩraraiha mũno maũndũ macio mothe marĩrĩrio nĩ arĩa maria mbere yakwa nĩ maũndũ mekĩkĩte wiki ĩno umwe wa maũndũ marĩa marekĩkire wiki ĩno Gatonye kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ ũhoro wa Limuru 3 na nĩ kaũndũ karangenia mũno Limuru 3 irangenia nĩkĩ Gatonye tondũ Limuru 3 ũrĩa ĩrabangirwo nĩ ĩranjirie rĩu ndereti ya andũ a kĩrĩma
na riu ni urona riu andu riu ni manjitie riu kwiyaria matari na guoya nionire kuma hindi yo andu mathie na matwara mendekithia mao na maririria maundu megie andu akirima na uria tutindikitwo riu gwiciria riu haria twiragwo ati mugikuyu ndendetwo mundu utari na matu ndigwiciria mundu utaiguite na mundu utari na maitho ndigwiciria mundu utonete tondu Gatonye ni ronire uria andu a macigo maria mangi mothe ma bururi uyu matukiriire twanjia ndereti ya 1 man 1 vote 1 shilling ni raigure chief whip wa National Assembly mundu gwitwo Osoro Silvanus uria araririe maundu megie guku athiete extent ginya ya gutunyararithia na guturia twiya twitage kuyu turathie ginya ku blackmail mundu gwitwo president ndironire atongoria a gicigo kiria kia Rift Valley na North Eastern kuma mwena wa Baringo na pastoralist community makiuria ithui twiya tugiciria ati no ithui twagirwo ni gukorwo tukiariririo ati turarega kuaria horo wa 1 man 1 vote 1 kilometer niki Gatonye reke jokie kiuria kiu na njira huthu muno ati agikuyu kana mugikuyu kana anduekuria nguritie no ni ndoria na nikio ndirenda gucokia tondu nikia discuss wo muno kahinda-ini kau ati uhoro cio wa 1 man 1 vote 1 shilling no afata thiini wa gicigo giki na ni undu wagirirwo ni gutindikwo na o uria kwiragwo o uria andu mari aingi noguo mabata mao makoragwo mari aingi no o uria andu mari aingi noguo maratocwo magoti maingi in fact mundu ndironire gwiciria ni ngunjiri aroririe angikorwo mutirakenda gutuhe 1 man 1 vote 1 shilling ri andu acio kana migunda iyo na miaramano iyo mukiri nayo ri ndikirihe magoti handu ha wingi wa andu nigetha tukione tuhote gu sustain bururi uyu witu magoti magitocwo kilomita angikorwo tutirenda gutoca muingi kana uingi witu na ni discussion iragenia muno tondu riu ungirora riu kuma muthenya ucio wa Limuru 3 ucoke uririkane uria deputy president akorwo akieria muthenya wa kiumia ni onire ena atongoria akuma gicigo giki mekuria mwena wa Kieni ni ndonire atongoria akirima makieria na makieria no camba munene muno makiuga ona maundu ta maya ma finance bill maria marorete guka ni tukumarora wega ni tukumarora Mount Kenya pekito yes ni wega nigetha tuhote gutindika kaundu kau na uria ni kiria kiragenia ni ati ginya deputy president ciugo iria arahuthirire riu akiaria araigire riu thaici gikuyu-ini kuma tene ni tukoretwo na andu makoragwo metukunia ni tukoretwo na andu makoretwo mekunda ngutume ni tukoretwo na andu komerera atwingi ni kurikana ndirege ni makanjirwo kindu munene muno mheshimiwa ndaigwa kaingirie topic itu guko tubangite guko tukiaria ya Mount Kenya very well ndukirege tugikinye hau nigetha riri oikona mbuthi cia gukeria twakinya hau ndugakeni na ciothe haya no mheshimiwa no nyambiririe nawe tondu wanagweta horo wa haro iria ciana korwo thiini wa county ya Kiambu yes cioka ni horo wa thondeki wa thoko na thoko ni devolved function yes gatagati ka MPs aria marenda kuoya ngumo ĩyo ni makoretwo makihura anga maundu ni maragithire maragithuka tondu ndaiguire kuroragirwo nginya mundu yes uhoro uyu ni uhoro tukoretwo tukiwaririria guku thiini wa baratha Gatonye na kiria ngenagio ni baratha ni ati ni tuhotaga kwariria andu na tukamera uma wa uhoro kuringana na uria turawona maitho ma bururi makarora bururi uguo makona uria kurathi kuria kungi guothe ni acuthagia na akona haraihu analysis iria ikagwo ni gikamana na uria agikoragwo akioya mohoro kuma kaunti iria ingi guku Kiambu Gatonye ni kuri na kaundu kamwe gakoretwo gagithie kuo na muno ni wiru na wirano wa atongoria aitu aria twathurire Gatonye ndiraigwa uguo niki ungirora taru maundu maria marekekire kuria Kiganjo na tirita ria mbere uhoro ucio gwikika ni tondu uyu ni kumira uraumirire muingi-ini andu marawona riu no uria kuhana MCA wa kuria mwena wa Kiganjo ni wodi ya Kameno etagwo Mburu ni uri wa muita guku gwa Kameme na mukaraniria nake no kaigwa ni mundu muge na mundu uramenya wira uria araruta Mburu ni athiete kuri andu ake tondu ni kwina thoko irenda gwakwo hau Kiganjo na thoko iyo riu igiakwo andu aria othe makoretwo me thoko-ini iyo ni maroragia kana no mahote kuheo handu hangi haria mangihota gukorwo makiara indo ciao nigetha thoko na igithiaga na mbere ri na mathie na mbere na wira na biashara cio na wira wao muthenya koguo mheshimiwa Mburu ta MCA na wira uria wagirire ni gukorwo wa county ni athiete kugeria kumahe stalls allocation nigetha atigirire o mundu ni ona hake ha kwarira handu hake ha kuroka na handu ha kuona goboco wao muthenya thiini wa mucemanio ucio ri mubunge wa kuu ni ukire na ndege by the way na giuka na abunge angi aingi kihiri o to uria makoretwo magika thiini wa Kiambu county
magĩũka na makĩanjia gũcogera andũ na magĩũka na kĩmumu kĩnene mũno kĩa andũ na makĩanjia gũcogera andũ na njĩra ya kũmoria nĩkĩ governor arenda na maũndũ megiĩ thoko nĩ atige kũrũgamia maũndũ ma national government na maũndũ mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngahĩha icio rĩ na mĩario ĩyo na njokanĩrio ya mĩario rĩ nĩ kwagĩire na handũ andũ manjirie kũgucania na makĩgucania Gatonye mũmbunge mũthure wa Gatũndũ mũndũ gwĩtwo Gigi Kagombe akĩruta mũcinga akĩerekeria mũingĩ na akĩrathũkia rithathi kĩrũmanĩrĩrio ti ĩrĩa atĩ nĩ ĩmwe ya kũmakia ĩrĩa mũndũ arothokagia igũrũ rithathi makĩria ma 6 werekeire andũ mũndũ ũmwe nĩ akuire Gatonye na oro hau njĩtĩkĩrie heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family yothe ya Ndwati na andũ a Kĩganjo na atwarithia boda arĩa othe maragĩkwĩrĩirwo nĩ mũrata wao na mũndũ wao mendete atĩ mwanake ũcio Gatonye wa mĩaka 26 matiganĩte na distance ya mita 15 na mũndũ ũrĩa wamũrathire na ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha mũno nĩ atĩ tondũ postmortem results nĩ iraumire rithathi ya mũrathire arathirwo ĩronania arathirwo kuma na thutha koguo ona ti mũndũ wamwerekeire nĩ mũndũ wathiaga mĩhang'o-inĩ yake na gatagatĩ ga mũndũ ũcio na MCA wa mũndũ gwĩtwo Mbũrũ no mũndũ ũmwe tu warĩ hau koguo mariganĩtie na MCA na mũndũ ũngĩ ũmwe na rĩu no ũcio warathirwo na thaa ici tũraria na Gatonye kwĩna ũngĩ thaa ici wĩ Kenyatta thibitarĩ warathirwo o hau kĩũndũ-inĩ kĩu na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na njĩra nene mũno Gatonye kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkĩka thĩinĩ wa Kiambu atĩ gũkinyĩte handũ Gatonye ũmũthĩ ũyũ nĩ ta kwĩna campaign atĩ ndege ĩrauma Kĩamba ĩgathiĩ Thĩka ĩkauma Thĩka ĩgathiĩ Rĩmuru ĩkauma Rĩmuru ĩgoka Gĩkũyũ na hatiri ũndũ ũngĩ mararia nĩ campaign cia gĩtĩ kĩa governor andũ mathurĩtwo already thaa ici meta mbunge no matiraruta wĩra wao wa ũmbunge rĩu marathiĩ kũruta wĩra wa campaign na koguo nĩ kaũndũ Gatonye kagĩrĩirwo nĩ karorwo na njĩra nene mũno na tũkũmithie ũhoro ũcio na tũrie honge cia thirikari cia DCI na he ũndũ mekĩte sofa hatirĩ haya koguo ona statement kana kĩ gũtirĩ ũndũ ĩna Mheshimiwa Ikonya reke ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye wa mbere nĩ tũbatiĩ kũmenya mbara ĩno ĩkoretwo Kiambu especially ĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo thoko na ngũcokera ũguo waiga under schedule 4 of the Constitution of Kenya wĩra wa thoko nĩ wĩra wa county government na ngucanĩrio ya functions cia county na cia national government kĩrĩa gĩtũmĩte ũiguo Kĩmũrũ wa Matangi very consistent na kuga ũhoro wa functions icio irorwo wega nĩ kĩndũ kĩmwe rĩrĩa mbeca ciaheanwo it doesn't matter kũrĩa ciaima mbeca itwaragwo kũrĩa kwĩ mwene function ũguo national government yaruta mbeca cia gwaka thoko mwene function ya gwaka thoko nĩ governor nĩ wagĩrĩirwo gũtwarwo mbeca irĩkũ o tũrĩa tũrona kũndũ kũngĩ wa igũrũ aratwarwo mbeca directly governor cia gwaka thoko kũrĩa Laikipia governor wa Laikipia aratwarwo directly mbeca cia Kiambu no cio tu iroka na MPs njĩra ya gwetha gĩtĩ kĩa governor ndikarwanyita hau na kĩrĩa gĩtũmaga governor igwe change cio gwĩtwo andũ arĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgatigwo na thoko ĩno ĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkandĩka andũ no karogota gatakataka no karĩhaga bill cia thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ governor ũyũ na no kĩhairwo function ĩrĩkũ ĩno nĩkĩo na tarũ ũhoro wa matawa still Kiambu no ũkũrehe thĩna tondũ andũ aya mararũganire ma MP ma tũraria ũhoro aya rĩu aya mahũnire nĩ gũkũhe ũhoro wao magathiĩ kũhoya matawa na nĩ wega gũthiĩ kũhoya matawa hingo ĩyo nake governor wa Kiambu aramera atĩrĩrĩ matawa nĩ mega no nguga atĩrĩrĩ mbeca ici cia matawa nĩ nengerwo nĩ njĩkire macora tondũ mo economic gwĩ county ukira gwikira matawa mwathi mugire matawa nigetha mwiganithie kuri andu munjikirira matawa ma thitima na tibiru ikarihwo na CDF ni governor ndirihaga mundu ni respect function yake tondu ruhoro wa street lighting na andu okay in as much maiga ate security ni ya national government koguo ni mujibu wa gwika uguo no mutikiguithania na governor ita macora makanaga tofauti na ma thitima makanaga nduma itamakana anduma matawa you know it's good to respect governor na functions yake na logic ile nayo tondu no we na budget ya county having said that muthenya ucio ni muthenya wari wake hamuro ni kuona ati mundu gwitwo Gigi Kagombe macokete kururunga na mema MP mothe na ndatigire MP athuritwo gicigo giake na ni undu wa kwanja kununurika piu ati kilomita 41 kuma Nairobi 41 km thika 41 km kuma Nairobi andu marathi na helicopter uthii kuhe andu mutuo mumwe
ni kwaga andu ino niguo kunyarara andu kwaga ikwaga andu piu ati mwekira helicopter ati mwathi kuheana irio muheage andu mutuiri na musere nuthu na mwoka na helicopter thogora wa guthie ni munene gukira irio ici cio ciothe mwaheana na mwina ngari ugurirwo ni thirikari ndereba wandikirwo ni thirikari maguta urihagwo ni thirikari guthie kilomita 40 wanyu wanyu ndagire kwira rikuguo ni andu mambite kwaga andu riria mathire ku mundu gwitwo Kagombe arathukirie makiria mari thathi 10 meaning korwo ni anyitaga omwe tungirari horo wa andu iko ikumi makwite atekumaka na ungirora video wega ni ukuona biu ndari under any threat ona aleka kaundu kau taarifa itari gukenerera arakenerera andu akai reke ndi mwiri undu umwe na andu aria muthuritwo no mwike mundu maria mangi mothe no rego murikari undu umwe ni kuri Ngai ukoragwo matuini no si mwe habo mwe naguo kukuhuna muhunie mau mathara umwe namo Ngai no arona andu amoke makuhinyeria finance bill ni magutungira watho wa gukuraga kuhatiririo nginyairio ciothe rekati literally mona ndona kuwa ni magoti riu agoka riu mwenyewe gwika atia ukuraga riu akuigira murigo wa magoti ona riu ndona kuraga uyu akamenya riu ngeke ngurikirio wega physically ugikue na ndeto iria mathia kwaria ma MP ma Kiambu matiaragia ndeto inje maragicia matangi matinje twarariria finance bill uri hana no ria megwika naho no cia matangi maturagia kanua abotige haniri tuthie kuria heshimiwa yange no kona rio kaundu mangenda kugweterera turikiendete yo angikorwo we mwendi Kavira ka maguru of course ne wirigire kuria gwetokoretie ni ligi ya Ngeretha ni rathirire no tikuwa ne yagethira biu no egugicoka no muno makiria Saturday tuthiite hena mbĩtĩka cia FA Cup final gatagatĩ ka Manchester City na Manchester United. Ici nĩ mbĩtĩka ũngĩkorwo ũkĩrorera thĩinĩ wa Showmax na Showmax no ciringi 500 ũkĩrorera mathako maya me live. He Mheshimiwa Gĩkama na Mheshimiwa Joshua nĩ ngũmũhe o kanya mũndũ hihi agwete kaũndũ gaka tũrĩkĩtie. Okay. Twambie na Joshua. Yes. Thank you bwana Gatonye. Na nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambe thome thimo. Thimo 15. Thimo 15. Kamuharia 18. Kauga mundu wa maruru atumaga kũgĩa ngarari. Ĩndĩ gũkirĩrĩria kũrehaga thayũ. Gĩko kĩu kĩonekire kũu nĩ andũ mena maruru. Nĩ atongoria mũndũ tarahota gũ contain maruru make. Na kinya ũngĩkorwo nĩ ũrakarĩte mũno. Ona na maruru ma andu. No ndenda gũka. Okay. Ona gĩkorwo nĩ ũrakarĩte mũno tondũ rĩngĩ kawĩra karĩa ũkwethaga kana rĩngĩ nĩ ũkwendaga ngumo fulani na nĩ wona mũndũ wa nyũkwa nake nĩ arenda kuoya ngumo ĩyo ndiagĩrĩirwo marũrũ macio maku magũkinyĩrĩrie kũraga mũndũ. Namba 2 egutio ona ũyũ wa kĩratho nditimũrano yothe yoka mũtongoria aingĩra ndege Oburu acoketio Nairobi mũndũ ũrĩa uma na mũtoka wa mũtungu arũgĩra na bodyguard aumio sini-inĩ ya ugwati Wanjiku atige gũkua gĩteng'era magũrũ akĩgwaga ũngĩarorire kabisa kauni ũkuona atumia marinda me igũrũ mutumia akĩgwa agĩturuka akĩũrĩra mũrĩro wa rithathi no gũkora andũ angĩ kinya meku thoko nĩ andũ kinya maikangĩtie matukũ ĩni aciari aitũ ũguo no wega tũgĩe na gĩtĩo na kaũndũ gaka gagũkorwo atĩ mũndũ athurwo bunge nĩ qualification ya kũheo mũcinga akĩrũga kuga point hiyo nĩ kagĩrĩirwo karorwo wega tondũ kinya imara marĩ nĩ ithuragwo bunge surely ti kuga atĩ mũndũ wothe wathurwo bunge nĩ mũndũ mwega kana nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku wa meciria wa kũnengerwo mũcinga atĩ the moment wehĩtithio bunge ũkagĩra mũcinga nĩ kwagĩrĩirwo kinya ũhoro wa kũheana mĩcinga ũrorwo rĩngĩ mũndũ ũcio atanatuĩka mũbunge rĩ arĩo tondũ kũrĩ andũ moĩkaine matanatuĩka bunge kĩrabu mangĩingĩrire nĩ haro rĩu mũndũ ũcio atuĩke mũbunge ũcio ũkĩmũnengere mũcinga nĩ akwagagia Wanjiku witũ tuge ona ũngĩkorwo nĩ wagĩte gĩtĩo na Wanjiku ũrĩa wagũthurire he gĩtĩo muoyo wake tondũ muoyo ti waku muoyo nĩ wa Ngai na ũhoro wa gwetha ngumo Wanjiku ũrĩa wathuranire athi mũthenya wa gũikia kura anengerwo ballot atikire within a minute athurire andũ 6 ndathuraga mũmbunge ũmũthĩ agacoka ũkamũgũthura governor ũcio ũguo amathuraga nĩgetha marute wĩra me hamwe na nangĩkorwo nĩ ũmenete mũndũ ũcio mwathurirwo nake ndwendete governor ũcio ona nĩ ũrenda gũkamũhagũra 2027 na ti ũkamũhagũra nĩ Wanjiku ũtuaga cira mũhe gĩtĩo mĩaka 5 na tondũ mawĩra macio ũrenda gũkaruta mwĩna kamweke ga kũmaruta thaa ici rĩ kaĩ mũtangĩkĩnyitana mwambe Wanjiku agĩteithĩke tondũ mwaka ũyũ wathira rĩ utagagicoka guku sawa kituigue Gĩkama kĩweta ndeto ĩno tũmĩrĩkĩtie Gatonye nĩ ũhoro wĩna gĩconoko na ũhoro wĩna kĩeha kuona atĩ nĩ mũmbunge
urakorirwo akihuthira mucinga kuraga mu Kenya na uhoro uyu otoguo muheshimiwa Ikonyauga no imagine uhinyiriirio miena yothe mundu agacoka akona no agereirwo ningi akurikirie riu ningi ti wira wa mwathani gukirikaniria ningi ni makioya wira ngendera kurire bunge itu ina mawira maingi maundu mari aratonia ni maingi njuge hindi imwe ritwa riaku no rikorwo ni riri ini iragukunyanira no wega gucenjia kurora kana ritwa Kagombe no rikorwo ni rio wina effect na mitugo teno wikorwo ni na mini no rikono tondu mundu rimwe ni twiragwo ni atungatiri toguo twagithoma ati maritwa mehinya na no akiguire Jabezi akihoya atige gwitwo ru agitwo Jabezi na no akiguire mundu gugitwo Sauro magitungana na Ngai agitwo Paulo na nikio muthi enjo ya ritwa ria Paulo gatonye koguo no uko tungigicenjia ritwa Kagombe no gukorwo gwikwega no ni uhoro uria ndinaguo ni kwiyuria atiriri gatonye matuku macio mothe kuma riri undu uyu wahanikire ri kariki kirathie na mbere thiini wa ruhonge rwa borithi itondu na DCI thiini wa ruhonge rwa borithi ati tutiri twaigua Kagombe ni andikite statement ona emwe na njugia atiriri Nairobi Hospital ni kuri utiganu wa gukorwo na ndudio ya ihiga na irima ria rithathi uria wari na rithathi no akoriwe na ndudio ihiga handu na ndudio ihiga ibatara kuhakwo ndikwenda kugweta ni kanyamu kariku no ni kanyamu keho kemotagwo uguo igacoka nathi no aya ngiturari uhoro wa rithathi koguo ona ungiikara atia kuria gugwitwo thibitari o iria wi thiini wayo we mwenyewe toguo twerwo ni muheshimiwa Ikonya mwathani ario matuini nioi ni ndudio githemba kiriku wina kio na nuwonire ni protectedwo ni jesi ari nayo agisomora mucinga na agikoriekaga akorwo ni wocio wina nguo njeru na ni ndiretekia niwe tondu mbica itirakihenania koguo ni twagirirwo ni kuona thirikari igitacukia ikinya no riu ni wega kwiyuragia atiriri na no wega ukimenya ugatonye mari nau mutongoria wa ringi thiini wa thirikari iriku mari na arisi na ari angi kiu kingi ndikwenda gutereria makiria ma hau no uko ni kio thirikari itari ragitacukia ikinya naguo ucio ngeniriri andu aya macokete gukana itinga itinga ritiri ria kathoko na moka na rio muthenya ucio itinga riu riathie riticokaga thie ndenderu umuthi unjire ni theko riku ya birio na twari kuo mwaka muhituku thie gatukuyu kurari kuo turathie na kururia kuingi muno ria turakikire gutiri thoko irathie na mbere na gwako niki kiraria kiria kingi ona ngikorwo mbeca ici iraheanwo ni national government no muhaka mwene kandarathi aheo approvals from the county government no akorirwo atiriri abunge aya ri ni marenda mwene kandarathi amone kando akianjiriria wira koguo no ukohe gituiku kirethwo na no nyende turore maundu mau na njire tondu tungiko tukigucaniria ki mundu uyu niguo akethoko uri ukuheo kandarathi kana uri uhetwo kandarathi approve ciothe ciraima wabici ya governor wetha ni wa matangi wiku ona korwo irakwo kuria gwa Kang'ata kana irakwo kwa Joshua Irungu kwa Badilisha kana gwa Susan Kika ona kwa Waiguru ciothe ciikumako ona ngiakwo gwa Sakaja ciothe ciikumako na mugunda ni wa county mundu uri ukarikia na thoko yo waria makahata na allocation ciothe ri ti mubunge wacoka waima gwaku ona korwo thoko yo turari uhoro ati ni arisi marabicana na bururi that is another case ona korwo turona Kagombe makibicana thoko-ini igatundu south ati ni kwararatheire mundu ri itingiri no giconoko no gutingiri giconoko ta imagine umite gwaku na ni meritwo hindi imwe ni deputy president mundu ni arute wira gwake ni atie gutinda kiurura kwene riu urari kwene ureka giko kiramakirie kinya ene ku ona andu aku maroria Ngai ucio niwe twathurire no na ithuĩ turoria Ngai ucio no mubunge gwenda kwira ohanini ati Showmax ni mwago uria urakorera muvira wa magoro ligire togaite ligi ya Ngeretha FA Cup igakorwo thiini wa mwago wa Showmax mathaa ni tamanira no gweta kaundu na ihenya ni hega hau na mani uri kagothora Man City no tukiuma hau kuga atiriri tarora wega biu
utiganu wa atongoria na andu hingo ria mundu ucio arathirwo atwarirwo mocari itagwo General Kago korwo mubunge oni ahutirio matwaragwo na haha etagwo atia Lee Funeral Home na likio na ri uyu umwe wagurarire eha Kenyatta uyu nake wituite ni muguthe Nairobi Hospital niguo arehurira selfie na kungituika ni kugirwo kuu ni no abange kaundu ni ehirwo ni higari aigagai aguthukia UK etoko twandire ndeto ici kana South Africa uguo niguo andu aya makoma tukuite no huthu ati mitaratara ria mabangaga itu yogima wa mwiri eno yetagwo chief na andu ni mutaratara matikorwo magiciria horo waku na njira urugaga irio tangiria bas irio tangiria na riu ni andu oru nikira kwera uyu Kenyatta uyu ugurarite uyu ngidake Kenyatta akienda andu hegwitwo Nairobi Hospital riu koguo andu itu magithurira makamenyaga andu ni mekwenda merore muno na mathurana na ugi reke tuthie break ni tugucokereria actually ona baratha ni tuge ndirambereria wega riu ni hindi ya mbereria no riri kana mwago wa Showmax no ciringi 500 peke yake download app ino ya Showmax kuma Play Store ya thimo yaku kaundu gaka ga thibitari ni kahuthagirwo nonire mubunge agiuka akagutha mundu ikovi riu ruvio kamera-ini acoka muhura ikovi riu agathie thibitari guoko ni kwarora ni kuhura na ikovi we niwe uyu waguthana niwe wathie thibitari na cira ucio githira uguo Western ni kwari na mubunge warathire mundu cira ucio githira uguo Gicua-ini ni kwari na mubunge ni akuruhanagio na cira ucio githira uguo anyway ketombe tuthie mohoro-ini ma thaa 3 neza ithatũ